Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Tago Muthoni wake Romba. Good morning Kizangira. Asante sana. Good morning. How are you? Fine, thank you. Yes. Nani keja regional dina uri metabu ina kamemeka ukamwige. Yes. Nani dakuona. Nani dakuona. Onani Nuona gaka. Tumegutha twakutura tuhana bobori. Nie jowe twiri. Gaka dikoe. Nani ere? Shati cia kwiria iria na mathayo. No, moruru. Kathondeke. Thondeka wa mathayo. Thondeka mathayo. Iria na moruru. Gaka ne gaguka. Gaka. Bueno, ngethie githaka. Nyamũ itige kũrĩa. Sigo shida. Nĩ nyamũ mwezao. Very nice. Very nice. Very nice. Look, am I looking wow? Oh, top notch. Top. Just not. Thank you. You know, you still look wow. Thank you. Thank you. Ni ugaikara oguo mundu agakuhengecania na Amina Mohamed. Kahengecania. No hano oguo ri. Riu koraga na tongethi handu ndingiconoka. Tuguthi wega muno. Ona we guoka ri. Mundu ndangicamba. Umuthi nduri na giko. Otherwise. Umuthi ni wathera muno. Umuthi ndathera. Kora terere. Gatheka gwatire na kigacira. Gatheka we hari ndukaroka. Gatheka une keri hurire. Yes. Ruwe mundu mutheru. Yes. Gutire kindu kiegata guthera. Ini. Tondu nawe ni unjiraga nginya Biblia ne yugaga. Ekande kwaga muno. Cleanliness is godliness. To say godliness. Okay, una mundu wina giko. Yes. Ucio ni mundu ona utaretigira Ngai. Exactly. Ona ndukamureheriria ungimuthuthuria wega. Ucio na kanitha ona ndathia. Ona ndaririkanaga kuhoya. Ona ngimurora nginya mutwe thiini ri. Kwina gikondo ngindo. To akiuga atiriri. Yes. No cogeria Ngai ngatho. Ndu wa gwitu he handu gugitaha tumai. Ukerihura. Exactly. Otherwise. Nie de chonjo. Muthikirira kire ha tutwarane nginya thaa 7. Ni twarandi muthikiriria. Na tugakimunyita ugeni. Ndaroka wega. Umuthi ndikimina githakiaga. Na nduraira wega. Ni tondu ona umuthi ona kia kengenia. Kahoneka bakagwa haniti ure kararira. Kahoneka go actually goko ni 40%. Yes. Gagahoke at 40 ira karari igana kwa igana. Ira karari koru ira. Umuthi kwena kariera kega. Riera riega. Eho 60-65% ne thiru. Hone riu hagoka wega. Koguo no tutiki uria gugugitinda. Na ne njega karera kau kangioka ta ithu athuri ri. Tukwenda kataka kariu ka umuthi. Koguo ndo noka na furana. Inoka na gifurana. Ukamenya gutire na bebo. Ona tukata ru ngiuma haria kambere. Hado ndengerire oguo. Haka mundu gokaroka kwendia mitego tena mitego ya mbe. Ya mbe. Ino yo karoka ni mieru. Riu eno ni ariri. Ona ni yo ya waya. Igathondekwo tari kanyumba. Kanyumba oguo. Igathondekwo tari kanyumba ri. Kavea gagoka. Akaingira. Kuingira nege kuingira. Gakaga njira ya kuma. Kuma ni kuga tangiuma. Gateguka. Mitego ndike mioi. Na gakari he kuigite handu niguo tuone ni mamutego ni uruta wira. Gacira kaumete haria mukawa-ini ri. Gacira oguo handu mbia igiraga ri. He kuigite mutego. Niguo tuone wa mutego ureka atia. Uranyita mbia. Ukagura. Riu mbia goka ikaigira mutego chubu. Haya mbia cio gacingira mbia imwe. Chubu tuona. Twakena. Twahura he na andu ingi muno magura. Kaingira ige chupuru. Kaingira mbia ithatu chupuru. Aya. Mbia inya chubu ciakinya mbia inya. Riu ewe ciragia nie hakwa nie mwenyewe hana ta ciamani ri. Yes. Ngugura mutego. Ngugura mutego. Ndamwira aca. Nie ndie na wira wa mutego. Nie ndirenda riri. Yes. Ni ndaiguite SMS. Ni ndaiguite SMS. Thondeka thimu yaku. Ni ndaiguite thimu ina muhahi. Aiguite SMS. SMS. Yes. Majago hata gucoka. Na indo iria nacio ciothe nginya nyau nginya ngui acoke na indo ciothe no cokia ri akacoki tondu kuu no gwake na acoka ri tanagio wi kihenjo wa Majago wa kihenjo akire mutumia waku ndoke ikare mwe acoka ndona atiriri nyau ici ri cioka ri cikari aki na gutire mbia gutire iria na goka na nyau yes na
Majagwa aroka iria riu ri hau ri kagombe kau ke hau ri ucio niguo muthuri ti otindo kuonetie maundu ta wakahare kou ni aroka na nyau cia Majagwa ciothe gutire kindu agatiga awere cia Mombatha Sigara kioko kia ndume nyau aroka na nyau na ndingĩigua nĩ nyau nene biũ waje kumumathira ndauga atirĩrĩ nyau ici cioka rĩ wega kwĩcokia ũguo handũ ha gũtinda ũkĩgia thuri nyau itikanjie gũtũgia gũkũ rĩ na Majagwa nĩuga nĩegwĩcokia rĩ na irio ciĩkuo cia icio kuo rĩ na wona andũ nĩ magũsĩbu maguta mũcina wa Qmist athuri arĩa maragũtwara kũgĩra mũtumia mũcina mbeca icio rĩ mheshimiwa wa mahiũ nĩ anake nĩ twathiaga nake andũ arĩa maugĩte nĩ megũtagũrĩte gwĩtwo matu wa ABC matu nĩ atũtwaraga ithe tiguo twatwaragwo Jimmy Wara Miguera wa harĩa New Rain rĩu nona hau nĩ hega harĩa New Rain ona arĩa megwĩka rĩu andũ acio marĩhaga mbeca icio mbeca iria mangĩahũthĩrire rĩ matu nĩ tũmwe tũnĩ twakũgũra nyau iria twakũgũra narĩ tũgũcokacokia tũindo kũu nyũmba tondũ he tũindo ngĩendangĩtie niĩ ndamũna niĩ ndĩrenda mbia irĩkũ nyau itikanaho nĩ niĩ ũcio ikia guoko mbia cigana ndana ĩmwe rĩ husband and wife day igĩrĩ nĩguo ciaingĩra kũrĩa cithereme gũikia guoko guo thĩ kũnyita mĩtong'oe ndĩngĩkorwo ndũnyitĩte mĩtong'oe ũrenda gũthiĩ gũcihingĩra gwaku he gatirica itahingaga ngũthe gatirica ndĩcikie ũguo ndagũtha gatirica ngĩthiĩ gũikia mbĩa thĩinĩ ũguo rĩ makandũrĩ mũgi nĩ nĩgetha rĩrĩ cithereme cihũrie kũu nyau iria cioka rĩ gũtirĩ nyau ĩgathama kũu na gĩtũmi kĩa njĩke ũguo kamundu ka ngathĩti rĩngĩ kambe gũke nĩ ũndũ wa matha tombe ici tũteithie rĩ ngathĩti nĩ gũtũteithia tũmenye ũrĩa gũikaire rĩ tombe tũthome ngathĩti hiyo ka ngathĩti haha mbere hakandĩko gata wega wathiĩ ũĩ atĩa Daily Paper headlines please mwĩna gĩkũrĩ mũno haya mwĩthambei mwathi ũguo mũrathiĩ nginya muoyo wa Ngai mũtikona haya Minister Mutahi wa Kagwe utara athuri a Kenya arera athuri atĩa please fellow Kenyans mwĩna gĩkũrĩ mũno na ikĩtia ritho ngona atĩrĩrĩ tũtirethamba hĩndĩ ĩno ya heho tũtirerihũra gũtirĩ karĩa gwatĩrĩra maĩ no ũkĩmaitha akĩmathaitha please andũ nĩ menyue maĩ na ũngĩrora ũguo andũ marethamba moko na nginya gũsanitize rĩ mĩrimũ mĩingĩ nginya cholera typhoid ĩrĩa yũkanaga na gĩko na mahoma marĩa twatindaga na mahoma mamira nĩ magũagũĩte koguo ũtheru nĩ mwega mũthuri ũcio no aria ũhoro wa ma wathiĩ na thutha nĩoka na thutha nĩoka na thutha theca haha ũti mũthece rehe thece ũyũ breathe in hihia na thĩinĩ hihia na nja athamia mũnua we wĩ sawa mwanake kuhingũra thibitarĩ 4 ũtukũ andũ metoro arahiũka akawangware gĩtarĩ marigũ ũcio kangami mũkuru kwa njega ũtukũ akamera atĩa theca rĩrĩ right Ikai rĩtwaria wa Ikai good job hakĩrĩ hega andũ metoro rĩ mwanake nĩ wĩra araruta tondũ rĩrĩ ona gũgĩtigwo gĩkorwo na jamu mũno agĩthiĩ kũu guothe mũthenya na nĩ bara no irĩ hingwo andũ makĩhingĩrwo mabarabara hau nĩ hega na nĩ thibitarĩ icio na nĩ rĩu ona jamu ũrĩa twĩrĩga hiũ mũno ya safari rarĩ hau hakĩrĩ hega ũcio mwanake aragĩcabanga good job hau nĩ hega ũcio ningĩ atukĩrĩrwo amenye nĩ kĩĩ gĩa kũhingũra kabisa hiũka na haha gatagatĩ athiĩ gatagatĩ horera mũkũrũ nĩ ũtigĩtie itherũka haya etra ntũgũkwĩra igoti kũrũgamia kũhĩtithio kwa Kananu ta gavana wa Nairobi amwĩrire atĩa
horera mukuru na tigetie itheruka riu ndekwamba kwitithia oima kinya igoti rĩrĩ atia no kwĩyũmĩrĩria rĩu rĩ tũgũgĩka atia magoti nĩ maitũ kana andũ nĩ witũ Nairobi nĩ itũ no ngĩthoma still harĩa kĩanda rĩ so kwararĩrĩra mũrango-inĩ wa igoti arenda atia ahĩtithia rĩ ona kwa gwĩkĩragĩra buringi bas tukaiguaga mohoro one by one tũgũthiĩ ũgĩtũpacaga na thaia Anderson ena nyuki na nĩaramenya mũthenya ũmũthĩ professor nĩũcokagia ciũria igĩrĩ professor wa gũkũ mũthenya ũmũthĩ na ĩkorwo wĩna gathĩna gothe ona ndagakũndira na andũ othe andũ erĩ guo mwe nĩguo ta kũmateithia na nĩũrathaitha mũthikĩrĩria ũkamũtandũkĩra nguo na ngakũra mũthikĩrĩria niĩ na ndirĩhagia ikia kĩũria niĩ hana Dr. Maina Anderson wana nyuki Anderson yoka na gũkũ nĩndĩrenda Wambũi mũno na no nyendete kũmũhikia nĩenda Wambũi na no arenda kũmũhikia nĩendete kũmũhikia thĩna nĩ atĩ ndirahota kũmwĩra yes rĩu nĩ bala gwĩka atĩa kũmwĩra na sign language ndatiga tithia kĩgamba amũkore arũgame harĩa etue bubu aya aragĩrwo akĩigua Anderson nĩateithia ndethĩka tene niĩ ndathiaga kanitha mũno no mũtumia wakwa nĩathiaga tene niĩ ndiathiaga kanitha no mũtumia wakwa nĩathiaga yanjĩrĩria gũthiaga kanitha nake aratiga gwĩka atĩa naguo ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ tene rĩ ndathiaga kanitha aranjĩrĩria no rĩu nĩaranjĩrĩria gũthiaga nake anjĩrĩria rĩ mũtumia nake aratiga gwĩka atĩa rĩu nĩatige gũthiaga mũtumia athiĩ akorwo arenda athiĩ na mbere nĩongo enda agĩthiĩ na mbere Wangare wacumbukia mũthuri wakwa thikũ ici arotaga anĩrĩire nĩagwetaga marĩtwa mũkami mũno kĩroto-inĩ gwĩka atĩa mũririkanagia rĩtwa rĩaku ũtanakoma roundabout-inĩ tamakama ngatia nĩwe kũmũra ũguo ũrakĩona nĩwe ngatia wa Kasarani arũgamĩte uwe na uniform ma akĩra ngari hĩtũka inyũrũgamai akaria na thimũ arona nĩguo akawe ĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ihingũre ĩra wewe mwena ũrĩa ova ndenda ũhingũre icio mwena ũyũ nĩ woka wega agĩthiĩ kuga nĩ woka wega rĩ gathimũ na kagana vua cirakuo nĩ mũndũ wa nduthi maragutha aiko nĩ ũrabara mũborithi rĩ no tũkĩrĩ na Kasarani maka can you imagine andũ magĩcenjirie mũndũ ũrabara mũborithi na nĩwona mũtũro mũru tondũ wa Kasarani ndangiumĩra na nduthi rĩ ndariumĩra na one ngũmĩrore ti hanene rĩu no ĩroreire nduthi ĩthi na thimũ yaku ũkiugaga ĩyo nĩguo no ngoro arakĩaragia na mũndũ ũngĩ kana mũtumia wake rĩ ĩrathire ĩgĩthiaga na mbere ũroraire thimũ ya mũthigari arathiĩ na mbere na story very sad nĩ ũru mũno no nginya tũgĩe na mĩtugo nĩ nakuonete video tarĩ gũkunywo gũtũ ti gũkunywo nĩ thimũ ĩrathamire ĩrauma moko-inĩ ma mũthigari ĩrathiĩ he mũkora lakini siku za mwizi ni 40 ĩkorwo hena mũcinga ũcio ũraire thimũ ya mũthigari no ciage gũkinya 40 ngũcia thikũ nĩ ikũnyihanyiha ĩkorwo maarĩ na mũcinga akorwo maarĩ na mũcinga mũthigari ũcio egũkĩratha mũndũ ũcio na mugage atĩ thigari anga nĩ marathire mũndũ kĩ atĩ nĩ marathire mũndũ atĩ mũthigari ũcio hwo ekwa ũgũkĩmũratha ũrauta mũthigari thimũ gũtũ atĩa ũkora nayo na nĩ mũthenya